Urania tiriri hindi imwe which is a conversation iri ukamuthenya umwe ituhinyiririe ithu ya Kenya no ndihinyiririe Uganda na ndihinyiririe DR Congo ndihinyiririe a Burundi na ndihinyiririe Aganda ikaga kumahinyiriria niki ni tondu wa riri spirit ya free border nio itumite do you know ndagika eno ogatauni kare ungikorwo ndungiaga andu akuma Burundi ta 50 akuma Uganda 30 akuma DR Congo 40 and so on and so forth. Then there are hundreds. It is true. Kana hii thousands na ginya akuma Sudan guku Kenya mekwe ingi andora matuguthagira matumbiri we yona njugu na kahua na kidathi kinene kire gitego kidunya ona kidunya akiri yo matururagiria ya kuma mabũrũri mariku ya kuma mabũrũri mau. Now kiuria no gikorani atiriri would Kenyans be welcome gwika otoguo Uganda gwika otoguo Tanzania gwika otoguo Rwanda anyita ni tondu riri tariu na maigatire karua ekuinagira mani thimu-ini mekunyitete una andu angeri maholdetwo kiharo kia Nyerere ya future in the near future ni turedo to review atiri because these people one ne maigirete guku Kenya na njira nene muno na ona kuingira hatie na thina tondu na Kenya me mabũrũri-ini mangi na wandu aya raia ya kumaja wa bũrũri riu thaici tamenya mundu mumiriru umite Burundi urahura mundu ngeta wa Kenya mani ati riu ucio ni umiriru mukiri mu Burundi agikuhura ngeta mu Burundi uretwa Chikwezwe kana mu Nigeria akura ngeta haria Roisabu no ingi muno haguo Roisabu harorete handu haretwo riri harorete riu gwitwo Nigeria Street mani haritagwo hau Mumbai iri yo hau kianda hau gongo hau ri haritagwo Igwe Igbo Enugu Okunye Street. You see, there is no harm. Magiuga Tanzania magiuga ati Martha Karua ni politician ni inake mutunga na ndakiri akorwo ndari akoe muteti mamuhingire niki mathani ona tatigo uguo ono maugia atiriri ni mekohingira Martha Karua na capacity ya muteti ndwe na ithuĩ no tukemaingata na capacity ya raia. You see ne ujamaa ne gũtũrania andũ ujamaa ati atiriri tariu mundu uyu ri oka guku tariu angiuka handu ga center akiendia mandathi na kahua ri na no tuigue uru muno angikwa maundu ta mau ri no guthie ero ni andu ta 50 kana 30 kana 20 twigire kahua kila andu kahua na mahinda ndathi marie na matimu heri you see dai no ndu munene angimeka but ujamaa niguo tumaga twiki atia tutuikia no riri reke tugutuike gutuika one way Kenya nayo ni katari ya mafala ona inywe ni twagiriria ati muno Kenya ona tare uri ndiria ile twe dipota kamundu Tanzania ona kamwe ona ka Nigeria shesheni hakuhe nawe.